Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twacokereria na nĩ kukwirite ati muthenya wa umuthi ndi murathime muno ni tondu nĩ njereirwo ni amamu maigana ona na ni atatu na ni gikeno kinene muno na muthenya wa kirathimo ni tondu urucini rumwe rukite ugacererwo ni atumia atatu ni undu mwega muno na ndakiga ati no ngukimanyita ugeni na moke meyarie ni tondu ni maraiga onao no mende gukorwo makiyaria guku gwa Gikuyu TV. Hihi mekaga atia na niki giatuma moke mari atatu? Reke nyita wa mbere ugeni etagwo Mary Kinuthia tumumenye na thutha ucio tukiigue karugano karia angite kegie muturire wake na kegie wini wake. Mam, geithika. Karibu kwa Gikuyu TV. Na ngehoka kuria uma kwi thayo. Na ona guku twina thayo na ndagikena ni tondu wa gutucerera na mwoka muri aingi uguo. Ndika mwagi kana tutuma. Kwanyu niku. Kana turia keri. Witu njitagwo Mary Kinuthia. Witu ni kundu gwetagwo Gatundu. Turamiro kana Munyuini. Na ndikire muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Ningenete ni tondu wa guka guku na ngakiuga ni Ngai tondu tigani kuina ndingigikinya guku niguo ningenete ni tondu wa Ngai kuhe kiheo kiu na ndirigwa gukirimira muno sana na guturia uthingu no theru tondu nimenyaga mahinda maria Mwathani agetana uthingu no theru ni cigeteka thiini wakwa niguo na koguo ni ndirakena ni tondu wa Ngai kuhe uthingu amen. Thengio muno ati waiga kwanyu ni Gatundu Gatundu turamiro kana Munyuini na nyende gukuria atiriri hihi wini wambirie kuina wi munini kana ni hindi urainire? Neke njuge ni uhoro wa kuina ri ndirainire ndi mukuru na kuina ndambiriirie ndi kairitu kanini ngitwarana na wini ucio kinya ngituika mundu muwa wa kuhika na ndirakura na undu wa kurigwo ni njira ya kuina ngarigwo ri kuri ngithie nigetha nyine na tena ngacoka ngakihatikwo ni mbeca tondu maundu mothe magitongoragio ni mbeca na kahinda karia ndainire ndina miaka 8 kuma nyine na riu ndero ongere gathauti yo hani na riu kuma hau ni ndikiinite na ningenete tondu Ngai ni akiheire mbeca cia gutuma nyine na gacoka akandehaga kundu ta guku niguo ndireigua muno ngaigua ndi wa iguru muno ngikioneka TV-ini niguo na Ngai akirathimia aria marakinyona thank you muno mam ati waiga ni miaka mingi winite na ni watwira mathina mamwe wale semanitie namo ni makwaga ringi mbeca cia guthii kurekondi nyimbo no riu Ngai ni aguteithĩtie no karuta rwimbo hihi mundu nakwirorera haria ringi ni kairitu kanini kana ni kamwana kanini na ni akoretwo akienda kuina na akona ta ikarire muno atari araina mundu ucio ngimwira atia? Ingimwira aikare akiririirie na hoe Ngai amuteithie na amenye kionekio na giatura no gikinyanagira niguo tondu ni gikinyanire ngoro-ini yakwa na muturire wakwa na ndimwire kuma kiambiriria gikoragwo na mathina no kirikiriro kibata muno tondu nikio gikoragwo kiguritie kioneki kia mundu wega koguo ambiriria kuina kana ature na mathina yathaithage Ngai na atuike mundu wa gucaria mbeca tondu ni ndacaritie mbeca muno mahinda maria ndambiririe kuina tondu riria ndonire ndera muthuri wakwa ni ndirenda kuina akona tari itheru na akaigua mbeca we ndangikiruta ni ndoire jukumu na ngiambiriria kururia nguo cia mutumba niguo na ngiururia ihinda inene muno na ngicoka ngigira ngiri ciakwa 50 niguo na riria ndagire mbeca ciakwa 50 gikiruturwa kiheo kiu giaturite githinitie na ngigituika wa gukiina rwimbo rwa mbere niguo na ngikiina rwa keri na albamu 3 na uhoro ucio ni munene muno wa Ngai kuhe kiheo gia kuhota gwicariria mbeca na meciria mega njuge kuri andu moririe kiria kiragiragia nyine tene ndikiahotire kumatariria no uguo no gugithiaga tondu weka kaundu mundu aragio no ri ungi akario no amwe makoranagia atiriri mutumia uyu ri niki kiratumire aine kaite ni arariku
na ngagikinyirwo no uhoro ucio no ngaera ngoro yakwa atiriri kĩone gĩa kũrarĩ no gigakinyanira niguo na mahinda maria ndathiaga kuina hari andu ri ngameraga Ngai ni anjikite wega tondu ni ahete rwimbo na ni njirigireire ihinda inene muno uhoro wa kuina guku no kĩone gĩa kũrarĩ no gigakinyanira na niguo na riu ni giakinyanire ngoro-ini yakwa na ni ndigikenaga ni tondu wa undu ucio. Thank you muno mam watwarithia wega na tukirikiria tondu ni kurikiria turarikiria he andu maigana ona ingenda ucokerie ngatho he mundu hihi ungiuga kunyitite guoko wini-ini no nyende ucokerie mundu ngatho kana he mundu ngenda kugeithia na nitugucoka tumahe namba ya thimu tondu kwi mundu wa kuona iga mamu uria ndimwiriga tene muno na riko namba yake ni njui ni gutuhe namba ya thimu hihi nu ngenda gucokeria ngatho kana kugeithia mundu uria wanyumiriirie muno mahinda maria ndainire he dada witagwo Wabethi Kim na Wabethi Kim rira ndainire ni mundu wendete andu riu ari murata wakwa ndagithianga murangia uria ingigika nigetha ndigikinyanire Wabethi na gikinyita guoko niguo na gikinyonia kuria ingithie studio kuria we agithiite tondu ni nyite mbere yakwa na ngigithie na mbere ona riu ni murata wakwa tutigitiganaga unginyona onake ni ukumuona niguo na ni ndikimwendete Thank you muno mam hihi he mundu uragwetha kana he mundu ungienda nyimbo icio ciaku kana he mundu ungienda hihi kwaraniria nawe hihi no tuhe namba yaku ya thimu tuhe namba yaku ni 07 130 462 07 ni harika wega cokera ringi kahora 07 130 462 07 Thank you muno mam ni ndakena muno na gatundu nitwendete andu a gatundu ni matwirораgira muno guku gwa Gikuyu TV na ni andu wega na ni njui kanya kangi ni karioneka na ria karioneka ni uriuka nigetha ono tutaririe horo wa nyimbo icio nginya icio cia tene nginya iria urarikiririe nacio no gituinire no ni ukuhariria rwimbo rumwe ni gutuhutiria kifungo kimwe mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga no kuhumuka tukihumuka uguo ni gukorwo ngikurehera mamu ungi ni tondu ndakwira muthenya umothe ndi murathime muno koguo twabe tuhumuke na tukuhumuka na rwimbo ruria tukuinirwo ni mamu ugwitwo Mary Kinothia karibu tuhutirie rwimbo kifungo na chorus Hana waeri kana ndungata yaku atũire kĩgongona-inĩ na maithori nĩ kũnyũrũrio nĩ mũiruwe Penina ihoya rĩa kinyo kĩmũheca Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ.